Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno, karibu sana, make sure nĩ wa subscribe. Mũtumia wa radio presenter Jimmie etagwo Wambui Jimmie nĩ acokanĩria mĩario na mũrũmĩrĩri wake ũrĩa wageria kũmwĩra atĩ nĩ ongereire ũritũ na agacũng'iha mũno. Mũrũmĩrĩri ũcio era Wambui atĩ nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ gym na nĩkĩo anorete ũru. Wambui Jimmie ndanakenio nĩ mĩario ya mũrũmĩrĩri ũcio na nĩ amũcokeria na njokanĩrio ĩyo ya mĩario yoka thutha wa Wambui gũkorwo agĩtara arũmĩrĩri ake akĩmera, behind every successful man there is a woman, behind every unsuccessful man there are two women, but behind every successful woman there is a progressive man. It could be a brother, uncle, dad or husband, but they are progressive. Acoka mera good morning na agĩcia ndeto ĩyo atũmĩra mbica ĩno ĩrĩa atũma mũrũmĩrĩri ũcio akorwo akĩmũikĩria mĩario na ngũmũquote ũrĩa andĩkaga, umenona sana mama, punguza mafuta, usiharibu shape, siku hizi huendi gym na that's body inakaa vinoma, ukiendelea hivyo mambo yataharibika. Anyway, you have elaborated it well, those are the facts, but life. Wambui nĩ acokeria mũrũmĩrĩri ũcio amwĩra Millie Chantel Kigaru, adding weight or reducing is none of your concern. Mũrũmĩrĩri ũcio thutha wa kuona icokio rĩu rĩa Wambui ni akorwo akĩmũcokeria mĩario oro rĩngĩ na amwĩra, mbona ukweli huuma sana, sijasema unakaa mbaya, she's beautiful okay, but she's more beautiful akislim tu kiasi venye alikuwa hapo mwanzo. Guga to the audacity. Make sure ni wa subscribe, tucemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.